Tuwalisha hiyo miguu wewe. Futa mama. Tuwalisha miguu. Nĩ birigiceni ĩrĩa yatabanagio nĩ maobitha kaunti ya Nairobi manyitanĩire na arĩa a ũgitĩri irongoreirie ciana iria ciũrũra gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kũrĩ imwe cia ciana ici ciaikirio ngono na igĩtwarwo ceceni-inĩ cia gũcenjia mĩtugo itiganĩte cia mũciĩ wa Nairobi. Ceceni ya kũrũnga mĩtugo na mĩikarĩre ya Bahati gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ĩmwe ya ceceni iria ciana ici ciarehirwo kũrĩa rĩu ciyũkĩtie mũtũrĩre mwerũ. Ici nĩcio irathi iria ciana ici rĩu ciamũkagĩra gĩthomo ta ciana iria ingĩ, na o gũkũ ceceni-inĩ ĩno magakorwo magĩthomithio mathomo matiganĩte. Fred Mumanyi ni umwe wa ciana iria ciarehirwo gũkũ. Tukaletwa huku tukakaa karibu mwezi moja, tukapelekwa shule. Sasa nikaona huku ni kupewa chakula iko, nguo ziko za kuchange na kulala ni vizuri. Amwe ao makigeria kũra no magekora magicoka thutha wa mũtũrĩre kũritũha ta ũrĩa Alex Osudwa ekĩte. Nilitoka tu. Ulitoka aje na geti imefungwa? Niliruka hiyo ukuta. Wengine wanaepea kwa dirisha na mimi nafikiria kutoroka, lakini nasema acha tu nikae. Rosemary Kithi ũrĩa nĩ mũnini wa abitha wa gũthaitĩra ciana akiuga tabarĩra ĩno nĩ ĩteithĩtie ciana ici ona thengia wa mathĩna matiganĩte. We have cases of the ones who escape to go back, but then even the ones who go and escape after some time come back here. Peter Mbae ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa borithi cia kaunti ya Nairobi nĩ augĩte ũteithio ũyũ no ũgũthiĩ na mbere kũrĩ ciana ici. What we are doing now, it means in the next few days, in the next near future, there won't be robbers in Kenya, because that is where we rear robbers, when we allow them to live freely in the streets. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa kamweneni ga kũgacĩrithia mũtũrĩre wa ciana ici na gũtigĩrĩra iroto ciacio nĩ ciakinyanĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.